noria wa Donholm Njoroge na family yaku Ngai akuhe thayo na amumiririe. Personally I am happy ni dashik hearts na Bishop Ben. It's a good opportunity. Come on. Yes. Mwathani agocwo na nijitagwo mutugateri Migwi ndiri ada Grace Chapel ada Bishop Dr. Jane Kingori na gitugatago hamwe nake. Mwathani agocwo twiguku na ntukenete ni undu wa grace ya Bishop Ben tumonagira ukuraihu rege ite cia kuraihu no nitukenaga ni undu wa ngwataniro yaku na wa mam. God bless you. Thank you. Koro Jesu de yomirie amenya kuria ciarĩtwo ni Maria na Yusufu na Maria ciaria kawaida eradowe ni ndungata magathe koro gutheka makoranaga kagitheti kae karia kabundi wa mbao nyinithiai tutoragio ni kwĩũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ ĩni. Thank you. His Grace our Bishop, Bishop Ben, Bishop Jane Kingori, members of clergy, Mwathani agocwo. JCM Mwathani agocwo. Arata ithuothe Mwathani agocwo. Njoro Mwathani agocwo. Amen. Nindakena ni kuona wina thayo na nyumba yaku. Nie ndire mutungatiri no ndungataga ki mutungatiri. Mwathani agocwo. Njitagwo Grace wa Sir James na ndi muhonoku ni njendete Mwathani. Njoro Daudi riraga thakaga ginya inandari gatiamenyaga haria gakarigiriria kiu uthakaga thiini wa nyumba ya Ngai. Thie na mbere na guthaka wina thayo ukenete ni amu haria Ngai akumiriria ugie na thayo na family yaku na nitumwendete. Pore cia nyumba yakwa na kanitha witu wa priesthood. Ngai witu amurathime. Mwathani Ngai witu arogocwo. Bwana asifiwe. Bishop juga we Bishop witu toto uma kanitha tuga umuthi JCM gukuhanaga atia. Amen. Ona ni uthia gucikiro thimo ugakora he karugano karirio ka JCM ugithie kuhingurira ugakora matire mararikia. Agocwo Ngai witu na ni urutite wira mwega muno mutungatiri wira utukenetie no kenetie ngoro yakwa ona ni tondu wanake aria uroire thutha uyu. Amen. Ni rugano rwandiririe muno. Agocwo Ngai witu ona korwo bara cia kunenehera atia ni kuri na ibuku ria kiririkano. Ona korwo warumwo ni thu ona korwo wakererwo atia kwina ibuku ria kiririkano. Agocwo Ngai witu no tiga gucoka kurora aria marakuhura ni tondu ni muti wina matunda. Sifue Bwana ni twainairwo ni muigai ati muti utari matunda nduikagirio mahiga. Ngwiraga atumia me haria JCM ati ona ko JCM yokirirwo. Amen. Mukinderie kuo. Agocwo Ngai witu ni tondu kwina Ngai. Twi hamwe. Undu ucio ni ungenetie muno na ni uthiete wega. Sifue Bwana uguo tiga kumakio ni maundu uria marathie. Bara no nyingi no ngikona ukihurwo ukamenya kwina kindu. Sifue Bwana kwa mare twajitagwo Ruthu na ndungataga na kanitha wa United Islam Global Church itura ritagwo Nyasafa. Mutumia ukomete haha twamenyania nake tu. Amen. Akindwara Nyeri mathiko mama witu gicoka ngikuithia guka witu 2010 akindwara mathiko. Amen. Nituthiete karugendo o kanene na ne mutumia tutirithanetie. Asifue Bwana uguo nikio gitumite ngoro ndi guku uguo pole sana family yo. Ngai witu aromomiriria na he ngoro cianyu thayo. Barikiweni sana. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Tugeithanio nĩ ũndũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. My Lordship Bishop Ben, thank you muno nĩ kũnyitirĩra Njoroge. Njoroge nĩ ũrathi haraihu.
Ngai witũ aroihũria ithenya rĩu harĩtwa njĩtagwo Joe ngahonoka na ngenda Jesu ngatungata na kanitha wa APCA. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Kaba kwa Ngai ndungataga kũrĩa Gĩthũrai 45 na kanitha wa Idi kũrĩa mũgathe bishop atutigire. Koguo kũndũ tũrĩega na nĩ okire ũhiki wakwa kĩndigira mũrengeti wa nyama no ndĩraũtungata. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma haha rĩngĩ Njoroge James aranjĩra ona we thiĩ harĩa kũnyonia ndirĩ wa JCM na nĩ njugire ndĩ wa JCM. Koguo ndarũgama ndĩ Bishop Ken Revival Sanctuary of Glory kũrĩa Kawangware. Njoroge Bishop nĩ mũrata waku mũno na nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ima naguo andũmanie. Koguo mwĩyũmĩrĩrie na nĩ tũmwendete na no tũgũthiĩ na mbere kũmũnyitĩrĩra na mahoya maitũ. God bless you my bishop. I love you so much. Amen. Bwana igwe tondu andu aria mamahinyagiriria mari na hinya reka inde mwire andu aria matuhinyagiriria ni tondu ni mari hinya. Praise the name of the Lord. Andu aria matuhinyagiriria ni ndirikanaga na ni ngwaria ndeto icio tondu kamori me haha. Bishop umwe kwa Idi oigire uyu ndingireka akire hau angikorwo ni njikaraga kiama kia mabishop ahinyagiriria tondu ari nikio ni utakona ngihinyiriria mutungatiri wakwa no mwe nikio njoyaga ngari ciakwa ngekira maguta ngari ngathi gucerera makanitha makwa na ndimere mahothe kana manjikirire bahasha ni tondu nyendaga nie ndindio ndina hinya ndikamahinyiririe ndaguthaitha mundu wa Ngai hindi yo Ngai akuhete hinya ndukanahinyiririe mundu. Never use your position to oppress others. Never use it to oppress others. Andu amwe matuhinyagiriria tondu ni mari hinya ati hindi yo ngiona aria mamahinyagiriria ni tondu mari na hinya. Ndaguthaitha angikorwo we andu Ngai akuigwite na gakuheka hinya ndukahinyiriria andu aria angi, ndukagithia andu aria angi thayu, ndukahuthira position niyo ucaithia mundu. Aria mana gutunya magutunyite tondu ndwari na hinya, aria makuingatite tondu ndwari na hinya. Riria Ngai agakuhe hinya we ugethera andu aria angi kihoto. Waririkana atia ndui kuria mihomo ithiaga either kana ithiaga na rugongo kana ithiaga na thi. Reke inde mwire ona ungithoma uthomere ku hari undu utakamenya thiri iria ciuyo ni Ngai itikamenywo ni mundu. Kiria ungika kiega no kwenda mwene thiri icio. Praise the name of the Lord. No kwenda mwene thiri icio tondu gwe thiri utakamenya aiko ndui wa gatiba akwa mihomo yake gathi iguru kana gathi thiri mwende utekumumena na mutige kuroraga andu na githithi mutige kuroraga andu na ki nikio iwani JCM ngiuga hakuna mkubwa hakuna mdogo, hakuna tajiri hakuna maskini, na kile chote tuko nacho kiletwe pamoja tule twende nyumbani. Tondu niki hindi yo twanyararirio mweri agathie aikare thĩ uge atiriri manyarara tondu nio mena ki mena hinya. He andu he kau kianda muigai witu Nindeciririe ati andu aria makuite ni ega gukira aria me muoyo. Nindeciririe hindi yo ndahinyiririo atiriri ta imagine mundu ucio atindikirwo nginya akerireria mundu okuite akimenya mundu uri okuite ati nindeciririe hindi yo ndahinyiririo ni aria mari hinyari. Nindeciririe atiriri mundu uria mukuori niwe mwega uria wi muoyo kungira nie ndi muoyo. Reke inde mwire never become a source of pain to anybody. Ndukana tuike githima kia ruo kuri mundu o wothe tondu reke ngwire riria ugatindika mundu eriririe gukua handu ha gutura muoyo ni mukamenyana na Ngai, ni mukonana na Ngai. Never become a source ya ruo rwa mundu ati mundu eriririe gukua. Reke inde mwire ndukana tindike mundu eriririe gukua. Mandiko maruga nake mundu ucio akiuga atiriri ni ndeciririe atiriri uria ukuite ri niwe mwega ukira me muoyo no arega makiria ya othe ri. Athikiriria riu wacha maringo erocio ki wacha maringo mwambie wacha kujitingisa wacha kujipodoa utuonyeshe mwire atiriri mwire mulaini unaosomwa unakuzima sahi nitacokire kimenya no mwega na aria ega makiria ya othe ni aria matari maciarwo
Aria matare mona maundu. Ndathikiriria, we tiga kuhura kinanda kiu. Au no ega we, turenda kunyararithia mwiri na eno kinanda. Hunda. Atiriri, thikiriria. Ndathikiriria. Asa, twakirwo mundu na nyamu niki? Ni undu umwe. Tathikiriria. Ati gicoka ngiona atiriri. Andu ariega hindi yo ndatindikitwo ri. Ngiririria atiriri, kaba ingire mukuo ri, gukira mundu wi muoyo. Oho ngicoka ngira. Ati nake cokera hau mundu uria mwega. Haya. Nindeciria ati andu aria makuite ni ega gukira aria me muoyo. No aria ega makiria ya othe. No aria ega makiria mainyue. Makiria moguo withakaritie. Makiria moguo noete. Makiria moguo rakinyukia. Makiria moguo menyagirira andu aria angi. Makiria moguo witiagira andu aria. We nduri mwega. No mwega. Uria mwega gugukira ni uria utari aciarwo. Bas. Aria matari mona maundu moru maria mekagwo guku thi. Reke ngwire. Unatulingia, umatukosesha amani, unafanya usiku na mchana tulie, kumbe wewe sio mzuri kai, na niguo mwiyunangire, niguo mutaratucokeria message, turamutumira nginya ngoro ndune call na turenda gucokia, kumbe uthukaga tondu ni waciarirwo gai. Nedatiga kunya, nedatiga kuria ciuria. Tamakana ndatiga. Kumbe mundu andwikagira moru tondu ni already yariega. Tarora mundu se murigainie maitho thiini wona giconoko kira kina mwana ucio. Tarora giconoko kira mwana ucio. Ngai Kwoguo andu ariega ri mario matire maraciaro. Oi, nona mundu ucio arakuite no ritu. Murekie riu. Agutwikagira moru tondu already ni muciare. Warembo bado hawajazaliwa. Wale wako hapa na mlikuwa mnafikiria nyinyi ni warembo. Maandiko yamesema njia yenu na panya ni moja. Kai, na vile mnajisikiaga sukari. Sukari. Oh, sukari. Gai. Maniguo mureonaga. Nyambura na ikai. Kumbe nyambura we moru pio. Uri otaciarite niwe mwega. Ate aria matari mona maundu maria moru mekagwo ni aya aciare. Niko maandiko mageria kuga. Kai nyambu. Vile watu wanakukuvia. Usionokete hii. Muraigua ate. Waithira na weroe waku. Kwa hivyo kwa maisha nyinyi wote ni one time. Guy, Kate, na wero, na makai. Kwa we moru piu. Guy. E mundu uria uga andu agiriire. Kumbe aguthukagira tondu already ni akire atia. Ya andu ariega. Andu acio murigainie tiga kumamenaga. Akuhitiria mwirage ni ndamenya tondu already we muciare. Uri otari muciare ndangijika uguo weka atia. Wajika. Nie mandirathomire maandiko macio ndiratumina no jeriaga tuthu uhoro ukonie mundu. Ndirahunjia uhoro ukonie mundu. Kai. Na niguo tindikaga ari angi. Niguo enda kuoya migunda yao. Niguo enda mabutwo wira. Niguo mathiagira kuri anene. Mabutwo wira. Kumbe ni tondu already me. Tathie na hau mbere ngoma ndirathi koyo 6. Giki no nginya kimuingire. Kumuhunjiria mathaa mana. Tuguthoma inya. Tuthie. Ona ningire ndonire ati mundu arutaga wira wake na akenogia. Igwe ati ona ningire. Kamundu kau nikonaga wega muno we. Ati ati ona ningire. Ngiona mundu arutaga wira wake na akenogia ni undu wa kuiguira mundu uria ungi wiru.
aha tathikiriria kuaguo ri hindi no wanjiguagira wiru ri ni kwinogia urenogia uguo aya blog aya koguo riria mwandikirite Facebook na YouTube jambe ri ni kwinogia koguo ni kwinogia mwenogagia koguo riria mwakagirira ng'ania ri uguo mwarutaga wira wanyu mwinogie ni undu wa wiru ni tondu tu wa kunjiguira wiru Ngai uguo ri ni ndakena ni kumenya mukoigweri wiru ni mwinogia mundu ona kindu giaku agakinyarara ni kwinogia mundu umenaga ciana ciaku tuhu ni kwinogia waendelee kuchoka Ngai arokurathima Ngai arokwambararia Ngai arogwika wega nao mathie na mbere na kwinogia no gucenjia walking style kuri mundu urenogia ni undu wa muturire waku aendelee kufanya nini nogia thie na mbere ndataka hii waingie murauma goko mwenyaraire muno na onoguo no tuhu na onoguo ri no tuhu na no undu umwe na kuhura mai na ndiri bloggers macokerere hau na no cokera blogger maigue haha cokera onoguo mwikaga no tuhu na ni undu umwe na kuhura mai na ndiri na ngwira ni tuhu niki tondu mundu wothe utindikaga na mwiri uyu gutiri undu wake urugamagia gutiri undu wake mundu thuire ta bishop ri no katha ici ndirahunjia ta pastor ndiki rucio yoke mundu uria urenogia ni undu wa mutumia waku ri no ngogute uhikie ungi uyu muthi ari undu ekogiria gwatuka Noria wa Donholm, Njoroge na family yaku, Ngai akuhe thayo na amumiririe. Personally, I am happy. Ni Dashik Hearts na Bishop Ben. It's a good opportunity. Come on. Yes. Mwathani agocwo na nijitagwo mutugateri migwi ndiri ada Grace Chapel ada Bishop Dr. Jane King'ori na gitugatago hamwe nake. Mwathani agocwo twi guku na nitukenete ni undu wa grace ya Bishop Ben tumonagira ukuraihu rege iti cia kuraihu no nitukenaga ni undu wa ngwataniro yaku na wa mam. God bless you. Thank you. Korwo Jesu ndeyumirie amenya kuria ciaritwo ni Maria na Yusufu na Maria ciaria kawaida eradowe ni ndungata magathe koro gutheka makoranaga kagitheti kae karia kabundi wa mbao nyinithiai tuturagio ni kwĩũmia o hamwe na tha cia Ngai ĩno thĩ ndĩkwenda mũndũ ĩni. Thank you. His Grace our Bishop Ben, Bishop Jane King'ori, members of clergy, Mwathani agocwo. JCM Mwathani agocwo. Arata ithuothe Mwathani agocwo. Njoro Mwathani agocwo. Amen. Nindakena ni kuona wina thayo na nyumba yaku. Nie ndiri mutungatiri no ndungataga ki mutungatiri. Mwathani agocwo. Njitagwo Grace wa Sir James na ndi muhonoku ni njendete Mwathani. Njoro Daudi rira gathakaga nginya inandari gatiamenyaga haria gakarigiriria kiu uthakaga thiini wa nyumba ya Ngai. Thie na mbere na guthaka wina thayo ukenete ni amu haria Ngai agakumiriria. Ugie na thayo na family yaku na nitumwendete. Pore cia nyumba yakwa na kanitha witu wa priesthood. Ngai witu amurathime. Mwathani Ngai witu arogocwo. Bwana asifiwe. Bishop juga we bishop witu
Toto uma kanitha tuga umuthe JCM gukuhanaga atia. Amen. Ona ni uthia gucikira thimu ugakora he karugano karirio ka JCM ugithie kuhingurira ugakora matire mararikia. Agoco Ngai witu na ni urutite wira mwega muno mutungatiri wira utukenetie no kenetie ngoro yakwa ona ni tondu wanake aria uroire thutha uyu. Amen. Ni rugano rwandiririe muno agoco Ngai witu ona korwo bara cia kunenehera atia ni kuri na ibuku ria kiririkano ona korwo warumwo ni thu ona korwo wakererwo atia kwina ibuku ria kiririkano. Agoco Ngai witu no tiga gucoka kurora aria marakuhura ni tondu ni muti wina matunda. Sivyo Bwana ni twainairwo ni muigai ati muti utari matunda nduikagirio mahiga. Ngwiraga atumia me haria JCM ati ona ko JCM yokirirwo. Amen. Mukinderie kuo. Agoco Ngai witu ni tondu kwina Ngai. Twi hamwe undu ucio ni ungenetie muno na ni uthiete wega. Sivyo Bwana uguo tiga kumakio ni maundu uria marathie bara no nyingi no ngikona ukihurwo ukamenya kwina kindu. Sivyo Bwana kwa maritwa njitagwo Ruthu na ndungataga na kanitha wa United Islam Global Church itura ritagwo Nyasafa. Mutumia ukomete haha twamenyania nake tu. Amen. Akindwara Nyeri mathiko ma mami witu gicoka ngikuithia guka witu 2010 akindwara mathiko. Amen. Ni tuthiete karugendo o kanene na ni mutumia tutirithanetie. Asifue Bwana uguo nikio gitumite ngoro ndi guku uguo pole sana family yo. Ngai witu aramomiriria na he ngoro cianyu thayo. Barikiweni sana. Thank you. Bwana Yesu asifiwe. Tugeithanio nĩ ũndũ wa Mwathani. Bwana asifiwe. My Lordship Bishop Ben, thank you muno nĩ kũnyitirĩra Njoroge. Njoroge nĩ ũrathiĩ haraihu. Ngai witũ araihũria ithenya rĩu harĩtwa njĩtagwo Joe ngahonoka na ngenda Jesu ngatungata na kanitha wa APCA. Bwana Yesu asifiwe. Njĩtagwo Kaba kwa Ngai ndungataga kũrĩa Gĩthũrai 45 na kanitha wa Idi kũrĩa mũgathe Bishop atutigire. Koguo kundu turiega na nĩ okire hiki wakwa kĩndigira mũrengeti wa nyama no ndĩraũtungata. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Nyuma haha rĩngĩ Njoroge James ranjira ona we thiĩ harĩa kunyonia ndirĩ wa JCM na nĩ njugire ndĩ wa JCM. Koguo ndarũgama ndĩ Bishop Ken Revival Sanctuary of Glory kũrĩa Kawangware. Njoroge Bishop nĩ mũrata waku muno na nĩ tondu wa wĩra ũrĩa ima naguo andũmanie. Koguo mwĩyũmĩrĩrie na nĩ tũmwendete na no tũgũthiĩ na mbere kũmũnyitĩrĩra na mahoya maitũ. God bless you my Bishop. I love you so much. Amen. Bwana igwe tondu andu aria mamahinyagiriria mari na hinya reka inde mwire andu aria matuhinyagiriria ni tondu ni mari hinya. Praise the name of the Lord. Andu aria matuhinyagiriria nie ndirikanaga na ni ngwaria ndeto icio tondu kamori me haha. Bishop umwe kwa Ihidi oigire uyu ndingireka akire hau angikorwo ni njikaraga kiama kia mabishop ahinyagiriria tondu ari nikio ni utakona ngihinyiriria mutungatiri wakwa no mwe nikio njoyaga ngari ciakwa ngekira maguta ngari ngathi gucerera makanitha makwa na ndimere mahothe kana manjikirire bahasha ni tondu nyendaga nie ndi yo ndina hinya ndikamahinyiririe. Ndaguthaitha mundu wa Ngai hindi yo Ngai akuhete hinya ndukanahinyiririe mundu. Never use your position to oppress others. Never use it to oppress others. Andu ama matuhinyagiriria tondu ni mari hinya ati hindi yo ngiona aria mamahinyagiriria ni tondu mari na hinya. Ndaguthaitha angikorwo we andu Ngai akuigwite na gakuheka hinya ndukahinyiriria andu aria angi, ndukagithia andu aria angi thayu, ndukahuthira position niyo ucaithia mundu. Aria mana gutunya magutunyite tondu ndwari na hinya, aria makuingatite tondu ndwari na hinya. Riria Ngai agakuhe hinya we ugethera andu aria angi kihoto. Waririkana atia ndui kuria mihomo ithiaga either kana ithiaga na rugongo
kanethiaga na thi reke inde mwire ona ngithoma thomere ku hari undu utakamenya thiri iria ciuyo ni Ngai itikamenywo ni mundu kirio ngika kiega no kwenda mwene thiri icio. Praise the name of the Lord. No kwenda mwene thiri icio tondu gwe thiri utakamenya aiko ndui wa gatiba akwa mihumo yake gathi iguru kana gathi thiri mwende utekumumena na mutige kororaga andu na githithi mutige kororaga andu na ki nikio iwani JCM ngiwa hakuna mkubwa hakuna mdogo hakuna tajiri hakuna maskini na kile chote tuko nacho kiletwe pamoja tule twende nyumbani tondu niki hindi yo twanyararirio mweri agathie aikare thie uge atiriri manyarara tondu nio mena ki mena hinya he andu he kau kianda muigai witu Nindeciririe ati andu aria makuite ni ega gukira aria me muoyo. Nindeciririe indi yo ndahinyiririo atiriri ta imagine mundu ucio atindikirwo nginya akerireria mundu okuite akimenya mundu uria okuite ati nindeciririe indi yo ndahinyiririo ni aria mari hinyari nindeciririe atiriri mundu uria mukuori niwe mwega uria wi muoyo kungira nie ndi muoyo reke inde mwire never become a source of pain to anybody. Ndukana tuike githima kia ruo kuri mundu o wothe tondu reke ngwire riria ugatindika mundu eriririe gukua handu ha gutura muoyo ni mukamenyana na Ngai ni mukonana na Ngai. Never become a source ya ruo rwa mundu ati mundu eriririe gukua reke inde mwire ndukana tindike mundu eriririe gukua. Mandiko maruga nake mundu ucio akiuga atiriri ni ndeciririe atiriri uria ukuite ri niwe mwega ukira me muoyo no arega makiria ya othe ri athikiriria riu wacha maringo erocio ki wacha maringo mwambie wacha kujitingisa wacha kujipodoa utuonyeshe mwire atiriri mwire mulaini unaosomwa unakuzima sahi nitacokire kimenya no mwega na waria ega makiria ya othe ni aria matari maciarwo aria matari mona maundu athikiriria we tiga kuhura kinanda kiu au no ega we turenda kunyararithia mwire na ero kinanda hunda atiriri thikiriria tathikiriria asa twakirwo mundu na nyamu niki ni undu umwe tathikiriria ati gicoka kiona atiriri andu ariega hindi yo ndatindikitwo ri ngiririria atiriri kaba ingire mukuo gukira mundu wi muoyo oho ngicoka ngira ati nake cokera wa mundu uria mwega haya nindeciria ati andu aria makuite ni ega gukira aria me muoyo no aria ega makiria ya othe no aria ega makiria mainyue makiria moguo withakaritie makiria moguo noete makiria moguo rakinyukia makiria moguo menyagirira andu aria angi makiria moguo witiagira andu aria we nduri mwega no mwega uria mwega gugukira ni uria utari aciarwo bas aria matari mona maundu moru maria mekagwo guku thi reke ngwire unatulingia umatukosesha amani unafanya usiku na mchana tulie kumbe wewe sio mzuri kai na niguo mwiyunangire niguo mutaratu cokeria message turamutumira kinya ngorodu nereko na turenda gucokia kumbe uthukaga tondu ni waciarirwo Ngai nindatiga kunya nindatiga kuria ciuria tamakana ndatiga kumbe mundu andwikagira moru tondu ni already yariega tarora mundu ucio murigainie maitho thiini wona giconoko kiria kina mwana ucio tarora giconoko kiria mwana ucio Ngai koguo andu ariega ri mario matire maraciarwo oi nona mundu ucio arakuite no ritu murekie riu agutwikagira moru tondu already ni muciare warembo bado hawajazaliwa wale wako hapa na mlikuwa mnafikiria nyinyi ni warembo. Maandiko yamesema njia yenu na panya ni moja. Kai
na vile mnajisikiaga sukari. Sukari. Oh, sukari. Guy. Maniguo mureonaga. Nyambura na ikai. Kumbe nyambura we moru pio. Uri otasiarete niwe mwega. Ate aria matari mona maundu maria moru mekagwo ni aya aciare. Niguo maandiko mageria kuga. Kai nyambu. Vile watu wanakukuvia. Uconokete muraigua ati waithira na wero uyu waku. Kwa hivyo kwa maisha nyinyi wote ni one time. Guy, Kate, na wero na makai kwa we moru piu. Guy, mundu uria uga andu agiriire kumbe aguthukagira tondu already ni akire atia ya andu ariega. Andu acio murigainie tiga kumamenaga. Akuhitiria mwirage ni ndamenya tondu already we muciare. Uri otari muciare ndangijika uguo weka atia wajika. Nie mandirathomire maandiko macio ndiratumina no jeria gatuthu uhoro ukonie mundu. Ndirahunjia uhoro ukonie mundu. Kai. Na niguo tindikaga ari angi. Niguo enda kuoya migunda yao. Niguo enda mabutwo wira. Niguo mathiagira kuri anene. Mabutwo wira. Kumbe ni tondu already me. Tathie na hau mbere ngoma ndirathi koyo 6. Giki no nginya kimuingire. Ngumuhunjirie mathaa mana. Tuguthoma inya. Tuthie. Ona ningire ndonire ati mundu arutaga wira wake na akenogia. Igwe ati ona ningire kamundu kau nikonaga wega muno we. Ati ona ningire ngiona mundu arutaga wira wake na akenogia ni undu wa kuiguira mundu uria ungi wiru. Aha, tathikiriria. Kuaguo ri. Hindi no wanjiguagira wiru ri. Ni kwinogia. Urenogia. Oh. Uguo aya, blog aya. Kuguo riria mwandikirite Facebook na YouTube jambere. Ni kwinogia. Kuguo ni kwinogia. Mwenogagia. Kuguo riria mwakagirira ng'ania ri. Uguo mwarutaga wira wanyu mwenogie. Ni undu wa wiru. Ni tondu tu wa kunjiguira wiru. Ngai. Uguo ri. Ni ndakena ni kumenya mukoigweri wiru ni mwinogia. Mundu ona kindu giaku agakenyarara ni kwinogia. Mundu menaga ciana ciaku toho ni kwinogia. Waendelee kuchoka. Ngai arokurathima. Ngai arokwambararia. Ngai arogwika wega. Nao mathie na mbere na kwinogia. No gucenjia walking style. Kuri mundu urenogia ni undu wa muturire waku aendelee kufanya nini nogia thie na mbere ndataka hii waingie murauma goko mwenyaraire muno na onoguo no tuhu na onoguo ri no tuhu na no undu umwe na kuhura mai na ndiri. Bloggers macokerere hau na no cokera blogger maigue haha cokera onoguo mwikaga no tuhu na ni undu umwe na kuhura mai na ndiri. Na ngwira ni tuhu niki tondu mundu wothe utindikaga na mwiri uyu gutiri undu wake urugamagia. Gutiri undu wake mundu uthuire ta bishop ri no katha ici ndirahunjia ta pastor ndiki irucio yoke mundu uria urenogia ni undu wa mutumia waku ri no ngogute uhiki ongi uyu muthi ari undu ekogiria gwatuka